Wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara nĩ ithuĩ. Nĩ mwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti, na ndakenya mũno tondũ gavana ũgwĩtwo Nyoro nĩ acokia kĩũria gĩa barabara ĩrĩa ya harĩa handũ hegwĩtwo Hang'ang'ĩra gũthiĩ nginya Ikinũ, na andũ aingĩ mũno nĩ makena mũno nĩ ũrĩa kĩũria kĩu gĩacokio, na macoka magĩkena andũ arĩa makĩrĩ na pending bills. Na ndona ciũria nyingĩ mũno mũgũtũmĩte nĩ ciageria gũcokio o ũrĩa kũngĩhotekeka nĩ gavana wa Kiambu James Karanja wa Nyoro. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ na mbere na maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ. Nĩ ndĩrakwĩra ndĩrehaga andũ ethĩ gũkũ thĩinĩ wa studio, tũkaria nao, tũkaigua marũgamĩire ha, marenda atĩa, tondũ tarĩu ndũngĩũria atĩ andũ arĩa ethĩ matakinyĩte mĩaka 30 nĩo makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa andũ arĩa makoragwo bũrũri-inĩ wa Kenya, no maũndũ mao nĩ mararũmbũiyo. Mũndũ mwĩthĩ arũgamĩire ha? Tũngĩmenya atĩa mũndũ mwĩthĩ nĩkĩ arenda? Ũngĩkorwo nĩ kura ũrenda, tuge for example ũrenda kura, ũngĩthiĩ kwĩra andũ ethĩ atĩa nĩgetha makũigue? Marenda atĩa? Nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna njamba ĩgwĩtwo Chege. Chege, kũhana atĩa rũcinĩ? Wega mũno, Gĩthĩnji. Ĩĩ. Thank you so Ndakena nĩ much. gũkuona. Na nĩ ndakena nĩ gũkinya gũkũ. Ĩĩ, karibu sana. Rĩrĩa kũrĩa mbere gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ haha ũguo? Haha ũguo nĩ rĩa mbere, no nĩ njũkĩte gũkũ rĩngĩ. Tũgeka show na nawe na Mũthoni wa Mũkiri, ndaririkana. Hĩndĩ ma sponsor matũikarĩire mũno. Mwĩ kũrĩa hĩndĩ ĩyo twaragĩria ũhoro wa andũ ethĩ. Tũragĩria ũhoro wa andũ ethĩ na sponsor. Na ũrĩa ma sponsor maragia andũ kũrĩa university. Atĩ wĩ sponsor nĩ ũratunywo kairĩtu nĩ Kairĩtu sponsor. Nĩ sponsor. Kairĩtu karĩa ũngĩrire gũkenda kũhikia nĩ karahurio nĩ gĩtonga. Ĩ, tondũ kĩna indo. Ĩĩ, ah, karibu sana. Tũkĩaria maũndũ mau. Ĩĩ, Chege, kwanyu nĩ kũ kwanja, nĩgetha mũndũ Gwitũ nĩ akũmenye? kũrĩa mwena wa Laikipia County. Laikipia West. Mũciĩ wa Nyahururu. Handũ hetagwo gĩcagi kĩa Maina. Na Kĩa no Maina, nyende ndakĩona. kũgeithia andũ a gĩcagi kĩa Maina mũno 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 mũno. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Thomeire harĩa Maina Primary. Ngathiĩ handũ hetagwo Munyaka Day Secondary School ĩrĩa kũu Maina. Na ngacoka ngarĩkĩria kũndũ gwĩtagwo Njinjiro Rumuruti Boys. Ah, ndakinya hau ngathiĩ University ya Nairobi, ngathomera kĩndũ gĩtagwo agribusiness, ngarĩkia, ngaumĩra Nairobi gwetha. Thikũ ici njĩkaga ũteti. Ũteti nĩ wĩra, by the way? Ah, ũteti nĩ wĩra, tiga ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ, Njoroge rĩ, ũteti nĩ koragwo wĩ profession. Nĩkĩo ũkoraga kwĩ mũndũ wambagia kuma ũngĩrora mũndũ ta president wa US, wa USA, Joe Biden, nĩwe waingĩrĩte mbunge ya kwao e mũnini mũno hĩndĩ ĩrĩa aingĩrĩte na O, kuma Joe hau Biden, Joe rĩu. Biden. Na kuma hau ũngĩrora njane yake thaa ici, nĩwe president ũrĩa waingĩra mũkũrũ kũrĩa United States. Koguo nĩ kuga anjirie mũnini na ararĩkĩrĩria narĩkie mũkũrũ. Mũkũrũ. Koguo nĩ kuga ũteti bado nĩ ĩkoragwo ĩ Nĩ career. Nĩ career. Kĩndũ gĩkĩte rĩu bũrũri ũyũ ndĩrĩ ĩratuĩka career biũ, tondũ ũngĩrora wega andũ arĩa maingĩrĩte ũteti-inĩ mũno mũno maingĩraga ũteti-inĩ gwetha indo. That is the difference ya rĩngĩ gũkũ na mabũrũri marĩa mangĩ. No thabarĩ ndayambagia na ikinya rĩmwe, no tũrĩkinya hau. Koguo we nĩ wendaga kũingĩra ũteti-inĩ? Nyendaga kũingĩra ũteti-inĩ. Thaa ici ndi ũteti-inĩ. Yani kũria rĩu andũ magũthure? Nĩ Tondũ ndĩũria magĩthurwo. Ihinda rĩu rĩakinya nĩ ndĩũria, no ti thaa ici. Rĩu ũngĩũrio nĩ mũndũ rĩ, ũngĩenda gũtuĩka kĩ? Ũngĩenda kwambĩrĩria ha? Wanjĩra Joe Biden anjĩrĩirie kĩ? Ah, ambĩrĩirie mbunge ya kwao. Ĩĩ, No ũngĩenda kwambĩrĩria ha? Ona niĩ ingĩenda kwambia mbunge. Ah, Kũngĩthiĩ kũngĩthiĩ ũndũ ũngĩenda kũngĩthiĩ kĩa ũndũ kĩrĩkũ, for example? Gwitũ nĩkuo ingĩenda gũthiĩ gũcava andũ kũrĩa nyumĩte. Kũ? Tondũ nĩ njũĩ mathĩna maku kũrĩa Laikipia West. Okay, sawa sawa. Nĩ hĩndĩ yagĩrĩire tuĩka vacant rĩu ũkĩhoe kura. Nĩ ndĩũka. Thaa ici nĩ gĩikarĩrwo nĩ No mũndũ ti thaa gwĩtwo ici. Mariro. Thaa ici kĩna Mariro ona ti rita rĩrĩ rĩroka. Aca. O ti Ti na hĩndĩ ĩno ihenya. ĩroka, ti 2022? Aha. Ũngĩenda 2027? I don't know, but ti na ihenya ũguo. No nĩ wĩriragĩria gwatuĩka Nĩ mũmbunge? ndĩriragĩria gũgacabu, onokorwo to mbunge, nĩ ndĩriragĩria gũgacabu mũingĩ. Ah, rĩngĩ thĩinĩ wa senate, thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, kana ona mwena ũngĩ. No ti thaa ici. Na nĩ wangenia tondũ nĩ kuonania we rĩu kũguo ndirĩgwĩtaga gũcaria gĩtirwo kĩa mbunge, ndĩrĩgwĩtaga Aca. tũkĩarĩria maũndũ ma andũ ethĩ. Ma andũ ethĩ na ũhoro wa leadership. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũndware kũrĩa kĩa Maina. Kĩa Maina ndĩrona kwĩ icagi ingĩ ikoragwo na hau mbere nginya Karandi. Nĩ nyingĩ mũno. Ĩ, gwĩ icagi, gwĩ Sironi, gwĩ Mohotetu, kũguo Mũno, no mũno. gwaku nginya Kĩnamba. Kũu guothe Nginya nĩ Thũbiri. Laikipia West. Laikipia West nĩ constituency nene mũno, I think, thĩinĩ wa county ya Laikipia. Laikipia West nĩyo nene, na harĩ proposal iria ciraikagio nginya nĩ BBIN kũratuĩkaga Laikipia nĩ ya county imwe iria cikorwo cikĩongererwo constituency. Ĩyo ndĩrĩ na andũ aingĩ mũno, no nĩ njariĩ. No Laikipia West nĩyo ĩna andũ aingĩ biũ makĩria. Ĩ constituency ithatũ Laikipia County. Yani oh, ĩ Ĩ west, constituency east na central, eh? Na north. Oh, north. Rĩu rĩngĩ twakĩongererwo nĩyo ĩgũgĩtuĩka central. No rĩu west nĩyo ĩna andũ arĩa aingĩ biũ, no size, the size of Laikipia County, tondũ nĩ mũrakĩigua thikũ ici andũ nĩ kũmorire nĩ mĩgũnda, it's equivalent na size ya central Kenya, the five counties combined. Atĩ That kĩ? Laikipia? Laikipia County. It is Ũrĩa ĩigana. Ũrĩa ĩigana. Wariĩ wa mĩgũnda. Ĩ, wariĩ. Kũringana na ũrĩa ĩigana. Nĩ equivalent ĩigana Kiambu, Nyandarua, Murang'a, Kirinyaga na Nyĩrĩ. Na Nyĩrĩ. Cinyitithanĩtio. Ũnyitithanĩtie. Ũguo nĩguo Laikipia ĩigana. Ĩyo nĩ Laikipia County. Kĩrĩa ĩkĩte Laikipia ndĩrĩ ũingĩ wa andũ. Ndĩrĩ ũingĩ wa andũ. Andũ makoragwo maingĩhĩire harĩa rĩu mwena wa Nyahururu, Laikipia West, harĩa mwena wa Nanyuki, that is Laikipia East, na rĩu North nĩ kũrĩ andũ anini mũno. Kũu nĩkuo mĩgũnda ĩingĩhĩire. Nĩ njigua maranches ma ma thũngũ. Ũngĩrora kũu nĩkuo ranches nyingĩ cia kina Olpajeta nĩ nyingĩ mũno kũu ũguo. Ũkaigua rĩu mĩgũnda ĩyo ĩna makiri ma ĩka. Yeah, na nĩ andũ nĩ maragĩ challenge, especially rĩu andũ ta ithuĩ Gĩkũyũ, ũndũ wagĩthiĩ Central mĩgũnda nĩ yaku nderire mwenda gũkĩararama. Tũke Laikipia. Mũke Laikipia. Haya, reke twĩcirie ũhoro wa mũrĩ ta andũ ethĩ. Mũrĩ andũ ethĩ, ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ nĩkĩ mũtakoragwo na andũ aingĩ mbunge? Nĩkĩ mũtakoragwo na nĩ inyuĩ aingĩ mwatio kũrorwo kũringana no toguo wanjĩra Laikipia nĩyo nene? Ĩĩ, no mũtironeka. Tũrĩ aingĩ na tũtironeka. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ ũteti wa bũrũri ũyũ. Before ũhetwo kanya ũcave ta mũyuthi, nĩ ũkoragwo ũgerete maũndũ-inĩ maingĩ mũno, tondũ naguo bũrũri ũyũ wa njikũ, ithuĩ wa njikũ nĩ twendire indo mũno. Ta rĩu mwanake ta niĩ umĩte university, no nemwo nĩ kũroll campaign ya gĩtĩ kĩa mbunge nĩ kũringana na resources iria irabataranĩka. Ũkoraga mũyuthi challenge yake ya mbere nĩ resources. Resources nĩ ikoragwo ciĩ challenge nene mũno. Number two, ũgakora nginya rĩngĩ society ndĩretĩkia rĩngĩ mwanake mũnini no akorwo akĩhota kũ-offer leadership ĩrĩa ĩkoragwo ĩbatiĩ. Number three, rĩngĩ nĩ andũ arĩa makoretwo ho matũtongoretie, arĩa monete kamweke kau ga gũthiĩ gũ-serve. Ũgakora ambunge arĩa twĩnao anini rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ mekĩte makinya harĩa rĩngĩ magathũkĩria mũndũ ũngĩkerirĩria gũkarũgama. Rĩu ningĩ society yakĩrora andũ acio ĩkona andũ aya anini twamahe kamweke matiĩkaga kũringana na ũrĩa tũrabataraga matwĩkĩre. Rĩngĩ ũgakora ta rĩu ũngĩrora na thĩna ũcio, ngwĩciria mũno mũno wĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region, tondũ ũngĩthiĩ to other regions nĩ ũgũkora nĩ maheaga anake ao kamweke maserve. No woka gũkũ gwitũ, anake arĩa mahetwo kamweke maserve nĩ arĩa maingĩrire na njĩra ingĩ, tondũ rĩngĩ makĩrĩ na mbeca. Quality ya leadership itũ thĩinĩ wa Mount Kenya region ĩgakorwo ĩ thĩ mũno. Koguo ona andũ acio matigũ-serve kũringana na ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩ-serve. Na nĩ wekaga na ngwĩciria ndamba kũrũgĩrĩra handũ tondũ njĩre kĩama gĩkĩ mũtongoro ũratongoragia kĩa Mukusa. Mukusa nĩ a Ona thaa ici nĩ ndongoragia. No kĩo ũratongoria nĩ ngũkiuga tondũ ũragraduate nĩ weherera. Ah, nĩ ngweherera very soon. Nĩ tũrabanga ũrĩa ngũkĩeherera, no ndingĩgĩtiga itabangĩte andũ. No nginya hagĩe na very smooth Ndikũmera nũ transition. Megũthura. Ndikũmera nũ megũthura. Okay. No kũrĩ na andũ aingĩ mũno tũkĩgeretie kũ mentor arĩa mangĩ take that leadership. Kĩama kĩu twakĩambĩrĩria 2018. I'm the founder chairman, nĩ ndakĩambĩrĩirie. Kĩretwo Mukusa. Mukusa nĩ kuga atĩa? Njiguaga andũ magĩgĩta mũkamukusa, no tũgĩtaga M Kusa. Ũngĩrora hau hena ka hyphen. M hyphen Kusa. Kusa. Nĩ Mount Kenya Colleges and Universities Student Association. Arutwo a university arĩa maimĩte Mount, Mount Kenya county icio 10 icio twĩtaga cia Mũgĩkũyũ. Ũkorwo umĩte kau na wĩ student, you are a member. Doesn't matter kana wĩ Maseno kana wĩ Pwani, angĩkorwo wĩ Mũgĩkũyũ, wĩ mũmemba. Na so far no njuge twĩna registered members ta kuma 3000 thaa ici, kuma twakĩambĩrĩria 2018. Twambĩrĩria kĩama kĩu, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nyambĩrĩrie kĩama kĩu nĩ kuona ndonire hena gap nene mũno ya mũndũ uma thukuru kana mũndũ e thukuru rĩngĩ na thirikari kana rĩngĩ na andũ arĩa maingĩrĩ nginya mwena wa corporate. Ũkoraga gũtirĩ na organized groups cia students. Ũngĩrora student makoragwo magĩcaba mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ta ma internship, bursaries na attachments. Ngĩciria tũngĩkorwo na platform ta students, tũngĩhotaga gwĩtia bursaries, tũngĩhotaga gwĩtia internships, tũngĩhotaga gwĩtia attachments, no tũkorwo twĩ mbere mũno. Na ũngĩrora ta rĩu ta county governments thaa ici ciĩna mĩeke mĩingĩ mũno ya yuthi, no matikoragwo na structures cia gũkinyĩra yuthi. Ta rĩu ndona ũguo gavana auma haha, gavana wa Kiambu, rĩu ingĩhota kũmũkinyĩra ka tũngĩhota gũkinyĩra gavana ũrĩa ũngĩ, members arĩa a MKUSA mumĩte Kiambu County, kwĩnao rĩngĩ marabatara attachment, kwĩnao marabatara internships, kwĩnao marabatara mawĩra rĩngĩ marĩkĩtie through MKUSA, no tũhote kũ request governor. Tukĩmũrie harĩ mĩaka ĩno ĩraheana 100 thĩinĩ wa kaunti rĩ, ndũgĩtenge 30% ũkĩhe anake aya. Tondũ wanjĩra nĩ university na colleges. Universities and colleges. Tondũ no maragĩũka marĩkĩtie bado nao makĩrĩkia matiragĩthiĩ kũraihu na harĩa tũrĩ. Tambe ngũtinie hanini ngũre kĩũria kĩa Beatrice. Beatrice iranjĩra atĩrĩ onake ekire agri business management akĩ graduate 2018 na ndarĩ arona wĩra. Absorption ya kuma hau ũthiĩ handũ hangĩ nĩgetha ningĩ maraingĩra moke mone kanya rĩ, ĩhana atĩa? Nĩ mũkoretwo mũkĩonera andũ mawĩra? Mawĩra thaa ici, mawĩra gũtirĩ, no njuge ũguo. Ũngĩrora to sector ya agri business kana gũtirĩ mawĩra, Njoroge. Youth nĩ ĩracaba mũno. Mũndũ nĩ ararĩkia, nĩ ũrakora andũ aingĩ mũno nĩ mararĩkia. Ta rĩu ũguo waigua nĩ njĩkĩte agri business, no ndacenjirie career tondũ ũkiuga ndirareka ndũkwenda agri. Wĩra ũcio wa kũrĩma. Tondũ rĩngĩ angĩenda kũrĩma, ngenda kũrĩma, rĩngĩ gũtirĩ na mĩeke mwena wa agri business kana mwena wa sector ya agriculture. Ũkona rĩngĩ harĩa wonera kaũndũ ga gwĩka rĩ, hau nĩho ũrathiĩ. Nĩkĩo ũrakora jeshi nyingĩ, rĩngĩ mũndũ nĩathomire nginya watho, no ũrathiĩ mwena ũngĩ, rĩngĩ nĩambia nĩathiĩ ambia kabiacara, to rĩngĩ mwena ũcio wa watho ndarateithĩkĩra kuo. Koguo no njuge nĩ gũkoretwo na challenge, youth yarĩkia ĩkaga mawĩra. No nĩ tũrakĩra youth, ona wakĩaga kawĩra rĩ, etha kaũndũ ũngĩka. Thaa ici nĩ kwagĩire na twĩ era ya digital. Wĩna thimũ yaku, thimũ yaku thaa ici no ĩkwandĩke. Thaa ici thimũ yaku kwĩna andũ aingĩ mũno mandĩkĩtwo nĩ thimũ ciao. Kwĩna andũ mareka marketing, kwĩna andũ marambia startups thimũ na through social media, kwĩna andũ mena digital companies. Koguo thaa ici thimũ yaku no ĩkeneo maũndũ maingĩ mũno. Thirikari nĩ yambĩrĩirie program ya Ajira Digital Kenya. Tũgĩthiĩ tũkĩruta andũ ndutu mũno, tũthiĩte Nyĩrĩ tũgeka mentorship, tũthiĩte Kĩrĩnyaga, tũthiĩte rĩu tũthiĩte Kiambu, tũthiĩte Naikuru, na twenda gũkorwo tũthingũkĩte kaunti ciothe 10 cia Mount Kenya region. Tũtigĩtie kaunti, tũtigĩtie Laikipia, tũgatigia Nyandarua, tũgatigia Embu, Meru, tũgatigia Tharaka Nithi. Ũkuona mũndũ mwĩthĩ, ideally mũndũ mwĩthĩ agĩrĩirwo gũkorwo ahana atĩa? Mũndũ mwĩthĩ agĩrĩirwo gũkorwo ahana atĩa kĩbũrũri? Na mũgambo wake nĩ ũiguagwo? Ta rĩu ona mwathiĩ kwarĩria andũ acio mũrera, ta rĩu mwaingĩra gwa thirikari ũkera gavana nĩ ngwenda kĩna, nĩ mamũthikagĩrĩria? Ke njuge ti mũno. Ti mũno. Mũgambo wa mũndũ mwĩthĩ ndũthikagĩrĩrio mũno, no ti kũndũ guothe, tondũ gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũgakore nĩ ũkũhingũrĩrwo mũrango wĩ mũndũ mwĩthĩ, na kũndũ kũngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora nĩ ũrahingĩrĩrio mĩrango. Na njuge thĩna ũyũ mũno mũno wĩ gũkũ gwitũ. O ũguo ũiguire ndakwĩra, ũngĩthiĩ na gũkũ ũguo, ta rĩu niĩ no ngwĩre andũ arĩa twathomeire nao kĩndũ gĩtagwo agri business kĩrathi gitũ, andũ aya na gũkũ Rift Valley, arata aitũ rĩ, nĩ mathire mũno sector-inĩ ya agriculture. Koguo kĩrathi gitũ twarĩ na andũ acio aingĩ mũno, nginya thaa icio no ngĩthiĩ JKUAT kana Egerton nĩ aingĩ mũno. Na andũ acio ona kĩrathi gitũ arĩa twarĩ nao, tondũ kwĩna andũ makĩonaga twathomaga nao, makĩonaga ndagĩthire ngĩingĩra ũteti na ngĩmenyana na andũ na gavana nao rĩ, Nĩ ũkahota gũpenya penya na hapa nĩ hotete gũpenya penya rĩ, nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno arĩa maumĩte gĩcigo gitũ makĩnjũria he handũ ũngĩnjethera kawĩra, he handũ ũiguĩte kamweke. No andũ arĩa ndirĩ ndaigua no ũmwe akĩnjũria. Gĩtũmi nĩkĩ? Andũ arĩa moya thirikari kana maingĩra thirikari-inĩ, atongoria arĩa ao arĩa me thirikari-inĩ nĩ makoragwo na wĩra wa atĩ ndaingĩra haha, gĩtĩ gĩkĩ ndinaingĩra nĩ ũndũ wakwa niĩ mwenyewe, ndaingĩra ngĩ represent nginya my community. Koguo nĩ maheaga anake ao mawĩra mũno. Kũrĩa kwao nĩ hinya mũno ũigue mwanake ũrarĩkirie university ũrarĩkirie ndarĩ wĩra. University ndarĩ wĩra. Ũngĩthiĩ kwa energy, kwĩna anake aingĩ mũno maumĩte kũu kwao. Ũngĩthiĩ nginya ngirigacha, kwĩna anake aingĩ mũno maumĩte kũu kwao. Ndĩguire nginya rĩrĩ arĩa maimĩte, na ti kwaria ũru, a rũrĩrĩ rwa Njaruo arĩa me university nĩ mokaga nginya gũcerwo nĩ ateti ao na maka empower nginya makanjia gũ prepare for future posts. Inyuĩ gũtirĩ ateti nĩ mamũkoraga kũu? Nĩ hinya mũno. O ũguo ugire, rĩngĩ mũteti onaga rĩngĩ nĩ wenda ũteti wĩ mwanake mũnini, akona rĩngĩ ũrenda kũmũ Kũmũtunya gĩtĩ. Koguo ũcio nĩ thĩna. Thĩna ũcio ndũrĩ kũndũ guothe, wĩ gũkũ gwitũ, na nĩ challenge twenda gũ challenge ateti aitũ. Ona korwo gavana uma haha nĩ ingĩamwĩra nĩ mekwenda makagĩaga na session na university students na arĩa bado me colleges, makamathikĩrĩria, makenda kũmenya marauga atĩa, makamenya mathĩna mao nĩ marĩkũ, tondũ thaa ici no korwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno students arĩa maumĩte Kiambu mangĩkĩra Kiambu, no rĩngĩ matihetwo kamweke gauka kwĩyaria. Ta rĩu he maũndũ wonaga ũkaigua mwanake fulani na ara innovate kaũndũ, watuĩria kũrĩa umĩte, noko nginya leadership yakwa ndĩmũĩ. Tondũ rĩngĩ ona ageretie kũingĩra rĩngĩ obici cia kwao makĩaga kũmũigua, andũ angĩ rĩu makĩmũigua. Koguo thĩna ũcio mũnene biũ wa kwaga gũthikĩrĩrio kana mũyuthi kwaga gũthikĩrĩrio mũno mũno wĩ haha haitũ. Na he kĩndũ tũraroraga, thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Moi nĩ ahinyĩrĩirie mũgĩkũyũ mũno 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 mũno. Na by the time mũgĩkũyũ okaga kuoya thirikari 202, ndakĩrĩ o mũnini, thirikari ĩyo yahanire tarĩ ya gĩkũyũ tondũ nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio kũrĩa kwahinyĩrĩirio. Koguo mĩeke ĩrĩa yothe monaga, okorwo nĩ minister waheo handũ mũgĩkũyũ kana ona MD kana kĩ, nĩ mageragia kũhingũrĩra andũ ao njĩra mũno. Mĩaka ĩyo 10 ũngĩrora nginya andũ arĩa ta rĩu, ta ũngĩrora ta mũndũ ta Kĩmunya hĩndĩ arĩ minister wa finance, ũngĩthiĩ itũra rĩao Kĩbĩbĩri, kwĩna andũ aingĩ mũno me marutaga wĩra kũrĩa kwa KRA, treasury, kwĩna arimũ aingĩ mũno mekuo. Ũgakora andũ arĩa marĩ minister hĩndĩ ĩyo rĩ, kana andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo, nĩ macokire na mũciĩ mũno kũgucia mbeũ njĩthĩ na kũhe andũ mĩeke. Thaa ici tuoka, ũngĩrora thirikari ĩno, Mũgathe nĩ akĩgeretie mũno tondũ nĩ akĩgeretie gũtũhera andũ aingĩ mũno mawĩra ma CS, tondũ ngwĩciria nĩ ithuĩ twĩna CS arĩa aingĩ, na nginya makĩria ma mũno kĩndũ gĩkĩ tũreta Big Four gĩkontrolagwo kuma Mount Kenya region, tondũ wakĩrora ngirigaca, food security ĩkĩheanĩtwo gwitũ, wakĩrora ũhoro wa youth, ICT ĩkĩheanĩtwo gwitũ, warora ũhoro wa infrastructure ĩheanĩtwo gwitũ. Maũndũ mau mothe president we mwenyewe marehete mũciĩ, na maũndũ mau nĩmo mangĩ create mawĩra. Okorwo ta kwa ICT, kũu nĩkuo mawĩra ma youth marĩ, ũguo tũrauga ũhoro wa digital. Okorwo nĩ kwa ngirigaca, kũu nĩkuo mawĩra ma youth marĩ. No rĩu arĩa twĩnao rĩ, nĩ a youth aigana mandĩkĩte gũkũ gwitũ? Tondũ ũgakora thirikari rĩngĩ ĩrĩa twĩnao, mũndũ aheo ti thirikari itũ, nĩ thirikari yakwa, gĩtĩ gĩakwa ndaheo ndĩ ta CS nĩ thirikari yakwa. Ah, mũndũ ũgwĩtwo the former CS Mwangi wa Kĩũnjũri umĩte kaunti ĩmwe ya Laikipia. No nginya kũmũkinyĩra ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩrathi kĩa ngirigaca yarĩ thĩna, na no igua nĩwe CS wa agriculture. Agriculture, ĩĩ. Koguo akoraga andũ arĩa maheirwo wĩra nĩ president maumĩte Mount Kenya region o matiakinye, matiacokire na mũciĩ kũmenya mathĩna maitũ nĩ marĩkũ. No arĩa a mwena ũrĩa kabira iria ingĩ nĩ arĩa mokaga ma mwena gũtwara ũrĩa nginya ũngĩ arutwo a nĩ macokaga university. kũrora, na andũ acio macemanagia nginya na students ao. Ũkona CS etĩte university of University Nairobi students. a kwao. Eh, thaa ici no njũrie haha, njũrie nĩ CS ũrĩkũ ũrĩ weta students a Mount Kenya region? And they know we even have a structure ya taru kĩama ta gĩkĩ, gũtirĩ kĩama kĩngĩ ta gĩkĩ. Mkusa. Ya nĩ ndambĩrĩirie kĩama gĩkĩ 2018 na nginya thaa ici gũtirĩ ona nginya replica kana copy kana kĩ. No ũthire no gũcaria. Kĩmwe no ũthire gwetha, no mũndũ ũngĩethereire. Ndemire It atĩ is we no known. ũthire gũcaria minister, ti ake amũcarie. Aca. Na no ũthire mwĩ organized, na mwĩ kũmetha. mwĩbangĩte. Ta rĩu acieci arĩa twĩ nao thaa ici kũmakinyĩra nĩ ũndũ mũnene mũno. Ngwĩciria no ũhote gũkinyĩra president Gũkĩra gũkĩra CS arĩa twĩ nao. Kana It is magavana ma kwanyu. Nĩ challenge, kana magovernors ma gwitũ. Koguo na ndagua governor agwĩta ũhoro wa Sereb. Sereb nĩ gĩkundi kĩa atongoria ka governors a Mount Kenya region. A governors acio 10 rĩ, nĩ atĩa mecirĩtie ũhoro wa mũyuthi ũrĩa wĩ Mount Kenya region? That's a Marĩa maikara thĩ mageciria ũhoro wa mũyuthi ũrĩa wĩ Mount Kenya region, marĩa maikara thĩ makoria, tondũ twĩna ciana citũ irathoma rĩ, ciarĩkia gũthoma igũthikũ, marĩa matwĩta matũrie ciũria, tondũ nĩ mabatiĩ thĩinĩ wa structures ciao. Ngũrie tondũ nĩ tũ-blame-aga nginya thirikari na tũka-blame atongoria. Solution yanyu mũrĩ ta andũ ethĩ, ũgwĩciria solution ĩngiuma kũ? Mathĩna maitũ twĩ namo na twĩna nginya anja. Ehe, nĩkĩ mũrabatara? Twĩ mathĩna maitũ na tũrabatara anja, tũrabatara tu gũthikĩrĩrio, tũthikĩrĩrio. Ndingĩhota kuga mathĩna maitũ mothe na solutions haha, no tũrabatara tu makagĩaga na kamweke. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ arĩa makorwo me mbere itũ rĩ, nginya ayuthi ao rĩ, nĩ tondũ nĩ mametaga makaranĩria. Ko no metane maranĩrie, gĩthĩna gĩkĩ gĩothe ũrona nginya na gũkũ gwitũ gĩtingĩrĩ kuo. Ta rĩu it's unfortunate, thaa ici mũyuthi wothe ũreĩta hustler thĩinĩ wa Mount Kenya region areĩta hustler tondũ nĩ gũ protest ara protest, not that nĩ oĩ ona hustler nĩ kuga atĩa, kana nĩ oĩ kana atĩ tondũ hustler he kĩndũ ĩngĩ offer. Aca, nĩ gũ protest ara protest tondũ nĩ arona andũ arĩa aitũ rĩ, rĩu makamĩkĩmĩte dynasty rĩ, matiendaga gũtũthikĩrĩria, nĩ makinyire matiendaga kũigua, koguo nĩ gũ protest ara protest. No korwo no wetwo metha-inĩ athikĩrĩrio rĩ, maũndũ maya mekuo ona thaa ici matingĩrĩ kuo. Koguo thĩna ũrĩa mũnene Nĩ kwaga gũthikĩrĩria. Nĩ wangenia nĩ gũka, tondũ rĩu watũma nyone namba ya mũndũ ndũrĩte njeretie wĩtagwo Dr. Grace Kibuku, director wa Youth Enterprise Fund, na nĩwe chairperson wa operations. Nĩ agũtwĩra kĩrĩa kĩgirĩtie mbeca ici kinyĩre kĩ. Cikinyĩre Koguo mbeũ nĩ ngũkũhũrĩra, Dr. Grace Kibuku, tondũ namba yaku ĩkĩrĩ haha namba-inĩ itũ ya SMS ya 22488. Nĩ ngũkũhũrĩra nĩgetha ngwĩte haha. Na ndaigua Ciũria icio nĩ Maina. Ndaigua nĩ witũ, nĩ wa Mount Kenya region. Ĩĩ, koguo nona na nyandĩkĩra amenye Mũgĩkũyũ. Amenye youth nĩ aingĩ mũno. Ona mena tũ biacara, mena tũ startups, no matiũ mangĩruta mbeca ici kũ. Kwanja ndĩrona Magena. mahingũre ndo he mũndũ wanjĩra, kwanja director, ndĩrona andũ maraiga mũramera mahingũre bengi, ndarĩ nginya ndarĩ Ndarĩ- ndoĩ kũrĩa ndoĩ nginya- kũrutia. Maũndũ ndoĩ maingĩ marĩa angĩambia ũramwĩrĩte atĩa. ndoĩ kũrĩa Ndoĩ. kũrutia. Ĩĩ. Na ndakwĩra, anything monaga, anything associated to the government ti kĩndũ kĩega. Ngwĩciria kĩrĩa mararega rĩ nĩ bureaucracy, nĩ bureaucracy. That bureaucracy. Ndarenda kĩ bureaucracy kĩu. Na angĩona hena ũtheri rĩ, nĩ gwĩtĩkĩra gũbuata mũtaratara. He kĩndũ wangenia kĩngĩ kuga nĩ mũkwarĩria andũ nĩ mũragio nĩ meciria ona inyuĩ mwĩna Mũno. Mwĩna mental issues, eh? Mũno mũno mũno. Andũ Ndarikana andũ tũkĩaria na mũthoni wa Ĩĩ, mũkiri hĩndĩ ĩrĩa ĩĩ, mũkĩte mũgĩtwĩra ndĩraririkana. ũrĩa nginya mũragio, mũrona atĩ nginya tarĩu kairĩtu karĩa ũngĩenda kwenda karika rĩaku gatira kwenda tondũ karenda mũndũ mũkũrũ gũkĩra. Rĩu we mwanake ũkarigwo ngũkĩendwo nũ. Ona matiratwenda, ona matiratwenda tondũ marauga mũhuko witũ ndũrĩ kĩndũ. Rĩu matiratwenda. Rĩu maratũ Mathiĩte kũrĩ ama maratwarirwo Naivasha. Ĩĩ, ta rĩu Naivasha kũu, rĩu mathi Naivasha. Na rĩu ithuĩ twatigwo, tũratigirwo na atumia ao. Aya, nĩ wageithio mũno nĩ andũ aingĩ mũno megũkwĩroragĩra, ta mũndũ gwĩtwo cousin yaku ũkoragwo kũrĩa Kilifi Coast, na etagwo, ndananjĩra rĩtwa rĩake. Cousin yaku ĩkoragwo Kilifi kũrĩa gĩcũa-inĩ. Ndananjĩra rĩtwa rĩake. Haya, ũhoro wa kazi mtaani, andũ nĩ mararutire mbeca, nĩ mararutire wĩra, no mbeca amwe matirĩ mararĩhwo. Yani ũkona thirikari nĩ ĩroka nginya na mũtaratara, no andũ matirĩ mareka atĩa, amwe matirĩ mararĩhwo. Ndona mũndũ akĩũria haha. Ĩyo nĩ challenge nene mũno, tondũ nĩ tũiguĩte, tondũ tũgĩthiaga ũguo tũiguaga youth no ĩra complain, na hĩndĩ ĩyo yarĩ njega mũno ya kuga atĩ nĩ twagĩa na moritũ ma COVID, na mũyuthi nĩ abutwo wĩra, mũyuthi nĩ aga kĩndũ ekuona ekũinũkia, na president agĩciria oke na ga program kau ga Kazi Mtaani, na nginya budget nĩ ĩrathomire tondũ nĩ karongereirwo birioni 3. Koguo ngwĩciria thĩna ũrĩa mũnene mũno rĩ nĩ andũ acio me thirikari, tondũ rĩngĩ no tũbũrĩmage nginya president, na we rĩngĩ ena goodwill na yuthi, rĩngĩ nginya arambia program ici, no andũ arĩa me kũrĩa thirikari-inĩ thĩiniĩ rĩ, makora rĩngĩ nĩo mara sabotage, tondũ ndigwĩciria mbeca icio president akiuga atĩ nĩ tũkuongerera, tondũ nĩ ĩrongereirwo program ĩyo, ĩrongereirwo ihinda, ndangiuga tuongerere ihinda akĩmenyaga gũtirĩ na mbeca. Na ndangiuga tuongerere ihinda aherithie mũyuthi athiĩ arute wĩra, atinde agĩhata bara, acoke akũinũkia mbeca. Koguo andũ acio me thirikari-inĩ arĩa marakorwo magĩdina maũndũ ma Kazi Mtaani rĩ, nĩ matige kũherithia mũyuthi. Mũyuthi aruta wĩra, reke acokerio, anengerwo mbeca ciake. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Muthoni Baraza. Muthoni Baraza aranjĩra atĩrĩ, "Niko hapa Bungoma, kila kikosi ana vijana wao ama ni kila uni ama ni college." Mkusa nĩ ya andũ othe, no wanjĩra mambite kuya Mount Kenya peke yake. Mount Kenya twenda kũndiri na mũndũ umĩte gĩcigo Mount gitũ, Kenya. tondũ kũu nĩkuo Agwo nĩ kwĩna wa thĩna. Gĩkũyũ, angĩ no wakũngĩeke atĩa? Eko ti mũgĩkũyũ. Ĩhĩ, ũyũ arĩa nĩ mũgĩkũyũ no ti wa Mount Kenya. Nĩ okay. Nĩ okay. Nĩ okay. Haya, ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, njĩtagwo I'm a graduate from University of Embu. I'm also an opinion. I think today's musicians and even media companies have played a part in spoiling the youth. Niguo nĩ mũrona ta tũramũthũkia ithuĩ, kana media, kana kĩrĩa tũra consume, kĩrĩa nĩ tũraga gwĩkĩra maũndũ manyu, nĩ tũraga kwarĩrĩria maũndũ manyu thĩinĩ wa media maybe. Ah. Ũguo hihi tondũ nĩ mũndũ watwĩra etagwo Kinyanjui wa Bayern Munich kuma Nakuru Pipeline. Ithuĩ ta kana ta yuthi tũconsumaga mũno kuma kũrĩ media, na makĩria ma mũno social media. Na ũngĩrora ta rĩu thaa ici, ũngĩingĩra thimũ, ũngĩetha airĩtu ũguo random na gũkũ barabara, na thaa ici tũngiuma tũmethe barabara, ũmarore kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa screen-inĩ yao, kĩndũ kĩa mbere nĩ Instagram na Facebook. Na wathiĩ Instagram, andũ arĩa makoragwo magĩbuata mũno nĩ ma nĩ celebrities. Celebrities. Na celebrities apostaga, ta rĩu thaa ici no ngorwo ndĩ celeb, ndoka haha no hũrwo mbica ta 100, no ngũpost ĩyo ĩmwe ĩrĩa ndĩrona nĩ njega biũ. Koguo mabuataga maica mau ma celeb, makona me igũrũ mũno, mũndũ akĩrĩria maica mau, na ũgakora youth nĩ ĩreka maũndũ maingĩ mũno ĩkĩenda gũ keep kana gũkinyĩra maica mau ma celeb. Koguo kĩrĩa tũra consume thĩinĩ wa media na social media, tondũ nginya na media citũ, kĩndũ kĩrĩa ĩrarehera a youth, content ĩrĩa ĩrarehera youth, rĩngĩ nĩ ĩramate. Nginya ona nĩ ũkoraga nginya advert ingĩ cigĩragio. Rĩngĩ adverts ingĩ cirarehwo nginya rĩngĩ ũgakinya to an extent Ũgaconoka mwĩna mũciari hau. Ũgaconoka hau. Koguo content nĩ kwenda ĩrorwo mũno, na bado social media nĩ kwenda ona andũ mecirie maũndũ mangĩ. Nĩ ngwĩrire nĩ mũndũ mwenyewe a make decision, amenye Mathaa maitũ harĩa nĩ mathira. Nĩ ngwendaga twĩkarange na he maũndũ maingĩ mũno ndĩrathoma megiĩ andũ ethĩ, no ndathoma message ya Muthoni Baraza wega, aranjĩra huku Bungoma kila kiongozi aramwĩta kiongozi, kila kiongozi ana vijana wa kwao katika kila university ama college. You see, nĩ mametaga ithuĩ gwitũ. Nĩ arĩa arutwo arĩa othe me university kana college a kwao. Ah, ndakwĩra challenge ĩyo ĩ gũkũ gwitũ gĩcigo gĩa gatagatĩ, matitwĩtaga ona matiũĩ tũraigana. Ona ko gavana uma haha ndĩmũrie students a Mount Kenya kana a arĩa maumĩte Kiambu nĩ aigana, na Kiambu nĩ na institutions nyingĩ mũno mũno. Thank you. Mũno. Thank you. Mathaa maitũ nĩ mathira. Ndenda Kamau akũrie kĩũria kĩmwe tũrĩkie, nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ COVID-19. Ngĩroraga maratathi maya arandehera Kamau, maya nengera kahora. Eh, kwega biũ, gavana. Gũtirĩ na ũru mane maũndũ mau wauga rĩ. Njambe ĩyo nĩwamĩthikĩrĩria? Ĩĩ, mũno mũno mũno. Kiugo gwa kiugo. Njikaire harĩa ngũikaire ngĩnyuaga gatubia na nĩ wangenia. The next project nĩwe nĩ ũra finance. Ĩĩ, hatirĩ na thĩna. Ngogoyo ĩna indo na ĩkaigĩrĩra atĩ mũtirĩ andũ mũngĩthoma nao, nĩguo ndaigua woiga. Na arĩa Mwena tũngĩthoma witũ. nao, mwena ũrĩa maratũgeria rĩ kana kĩrĩa maratũhe rĩ, ti kĩndũ gĩa gũtwaka. Ĩĩ, ndanyita. Quality ya atongoria aitũ thĩinĩ wa Mount Kenya region rĩ, ĩ thĩ mũno. Ĩ thĩ mũno. Eh. No nĩ inyuĩ mwamathurire makĩmũcina gakĩni. Nĩ kũringana na nĩ thĩna ũrĩa twarĩ naguo. Tondũ mũndũ ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Ng'aragu ndĩ- Thank you mũno. Tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, reke ngũririkane mwena ũrĩa ũngĩ wa twarĩkia haha rĩ, kũrĩa twarĩ kũrekondera na Mũthoni rĩ, gwĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ĩyo nĩ studio ĩngĩ, na nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Waihũra na Michael Njenga marĩ, na mĩkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ, kanitha ya kĩrĩu, kanitha kũhana atĩa rĩu mĩaka 100 kuma kanitha woka gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, kũhana atĩa. Mekorwo na Reverend Mercy Kinyanjui wa ACK Mount Kenya Central Diocese na ndagĩtarĩ Edwin Nyutho. Koguo nĩ maũndũ megũkorwo makĩarĩrĩrio. Ningĩ no kũrĩhutio maũndũ megiĩ andũ ethĩ. Nĩ tũkũgeria kuongerera content itũ ĩkorwo na andũ ethĩ maingĩ, tondũ nĩndona wa tũhe complain, complain, na tuona andũ aingĩ matwandĩkĩra atĩ tũtirahe andũ ethĩ kanya gau katũma tũmũigue, tondũ anjĩrona mũno ti mbeca mũrenda. Aca, ti tũmũthikĩrĩrie. mbeca. Ona kwĩna andũ amwe aitũ mena indo. Asante sana. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Tũgĩcokereria ngũgũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ, tũgĩcoke ngũikie mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũnyitanĩre na tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Kamau. Oi mũgeni. Yes. Tarora kamera ĩrĩa ĩ uge ũhoro handũ-inĩ haitũ. Ah, nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ, njoke njuge thabarĩ yuma njega na nĩ tũkuga ũhoro twĩna GVN. Ndaigua harĩa the next project ĩyo tũrathiĩ nĩ ũrathiĩ gũ finance nĩkĩo nĩ ĩrĩkũ, na nĩ ngũkĩigua wega ona ningĩkuo nĩ mĩraũ ya GVN. Kabisa, tũthiĩ. Asante sana. Tũthiĩ Thank you very bypass. much. Asante. Thank you so Thank much. you. Karibu sana. Asante.